na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjĩtĩkĩria kĩgoco kĩu tũngĩagoca, kĩgocithio kĩnyĩmbo cia aini arĩa mekuo, na wanjĩtĩkĩria ona ithatũ na inya nĩ njega. Rachel na Muigai wa Njoroge na wa Kabura Joseph na Sir James mũke mũtũtongorie na kĩgoco kĩu o ta ũrĩa kĩabangwo, na ũgeithie mũndũ high five mwĩre nĩ kwega ona tũkuĩrĩirwo, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ wega. Nĩ tũgũcoka twarie baadaye. DJ ĩka ũguo na ihenya. Ngai nĩ ũcio ndagweta mũngĩro haha. He mũndũ kwenda kũharĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio ndecekwo ngoro wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya takana Jokoraga nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Jokoraga nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Piga makofi hizo. Baba Yesu nĩyumie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Jusufu na Maria kawaida andũ nĩ ndungata magathekora gũtheka makeanaga kagithĩti karĩa kaburi wa mbaũ. Jokoraga nĩ kwĩyumia hamwe na tha cia Ngai ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Jokoraga nĩ kwĩyumia ona ningĩ kwĩhinya ĩno rĩngĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya. Muigai wa Njoroge kama akĩrũgamia Rachel atainĩte na haya Babe tunengere Rachel Njeri ũyũ ona ingĩmuma no andakarire tondũ oimĩte o UK.
Wapi makofi kwa Yesu. Asante sana mchungaji, na ni thank you tondu ni uni promise re ati twarikia riu kihunjio ona aciangi a mwena uria ungi no maritugeithia hau no kugoca tukugocaga, na tondu ti kundu guothe tuthia tukaiyukio ni atungatiri githemba kiu tutikihorere the crunch rohero wega. Thank you sana mchungaji wetu. Thank you very much Ben.